nĩagĩte andũ megwĩtwo Gen Z muri ahoe muhera Jack ithuĩ muri ahoe muhera tuone ũguo mwĩciria atĩ tutiri andũ tutiri na uge bũrũri-inĩ ũyũ muno makĩria Gen Z nĩwe ahoe muhera na ndiũĩ kana nĩmekuoya tondũ nginya mũtongoria wa bũrũri nĩamũhoire muhera nake hĩndĩ ya mahoya kũhoywo muhera nĩ president inyuĩ millennium muri mwahoywo muhera na nani ulisikia wapi tutaomba na ni kubumburushwa kama nini erete maguta ma that ero ina okaina ma aya ni mundu ogwitwo renowned Kikuyu musician ni Ben Githae otwira tumui nyimbo ciake ni ciuikaine by the way mabataro makwa ni tumui muno makiria na akiaria thini wa nyumba imwe radio imwe ya mohoro nyumba imwe ya mohoro guku muthenya wa ira by the way ni araigire ni afacete kana ni akoranite na serious criticism na threats niki na gikuyu ngeithi ne zarekera patare ko geithio ni mugeithie otora mugeithire wakiri wa Boniface ni mugeithie na ti ngeithi cia gicecenga na giciriria ni Gen Z ate for the past 3 weeks since his visit unajiuliza ni visit ya wapi gani alikuwa kule yareko kwa second nale arekuwa mundu gwitwo niathete visit igire nyigire athite visiting by the president na state house yes riu ndenda guthoma kiuga kaina aina ile kwa deputy president ndũkagothie nĩ nginya kũina na of course kĩrĩa kĩatũmaga akorwo nĩwe ũtharĩkĩirwo kana gũikĩrio mahiga na njĩra nene ũguo tondũ we anatunga nginya nyĩmbo cia go support thirikari au kabere nĩ aroneka nĩ ara swing mwena ũyũ in fact mena mũndũ gwĩtwo Maina Karabatikaine acio nĩo matharĩkĩirwo na mũndũ gwĩtwo Karango ugire hatiri mundu uramutira no mureke Karango ahorere ni Gen Z tureke Karango ahorere tobe tureke na mpera aiga ndĩrenda kuhoya muhera wa mbere kuri ya Kenya othe no muno makiria kuri andu megwitwo Gen Z nĩ sarendete na ndikwenda kugeithio muya mungeithĩtie ngeithicio nĩ njiganu wiki cio thiru ithĩtũkĩte njohera hai angĩkorwo ndĩmwĩthĩirie angĩkorwo ni ahĩtĩtie asa aiga if I have kiburi tu lazima ingine hapa na angesema tu but anyway haya koguo in Alimay ni athiete kuria State House mena aini angi agikuyu ta Karango Samido magicemania na munene wa bururi na deputy president makĩarĩrio maundu ma aini anyway ni tuĩ rũgano rwa kĩũria rũkĩte ohoro wa twĩnayo asa tutire na apology mũramĩona atĩa kĩtombe twanjina Gen Z ni sawa ni ahoya muhera tiguo ni twaweigua twina video ke tuhoyo muhera twakimuma muhera atia haya nyambie na muhera ndikwenda kugeithio uria murangeithĩtie wiki ithatũ thiru na niĩ kũrĩa tondũ mwĩna mwerekera ithuĩ kũhĩndĩ twarĩ tũmũtarage no rĩu ithuĩ mũkoretwo mũkĩona tũkĩũra mũgatwĩra maithe maitũ mũtigũthiĩ ũguo tuoniei njĩra nĩtũkũrũmĩrĩra maũndũ marĩa ndĩmwĩkĩte makamũrakaria nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene ndahera Pedro wanyure ya wakwa ndahera Jack ni twaigua ni ahera kuhera ni undu umwe gwika ni undu ungi ni ria mbere Githae aherete tondu nitumuoneke ndari ahera formally uguo ahera tha ici no uguo namenya wagika maundu make ri ni urona ni arahera akiuma mwena uyu agiuka mwena uyu ri ucio no ta muhera agatwira kuria ndirathiite ni undu wa maundu kadhaa wa kadhaa agacoka guku uguo muhera ni undu umwe ciiko ni undu ungi koguo nginya tutonete ciiko gutire apology tura approve Gen Z lakini usieko wale mutigo kimuhe miaka 2 jamani agikorwo if it needs to be 2 years they would eke miaka 2 no mbere kwaje ni araigite ndainaga nyimbo cio teti by the way ate ndainaga nyimbo cio ndainaga ni auga gwika ni undu ungi Karema unajua we relate very well with Mpendwa yes tondu nyimbo ciake twana cina oya wene njwe ni cirithagia muno mabataro
kwanja kuria kirini nicio cietagio muno Oh yes. my event ni no kindu ngiuga ni atiriri ni aririkane hari umire aririkane akiambiriria his career na kiria eteirwo ni Ngai hari ambiriirie atigane na maundu maingi ni njui maundu maya ni marehaga mbia hapa kure no ni wega arore biu okay what's this that I do na niki giki Ngai anjitire njikage tulianza naro kwanja rwimbo ruu no muini aririkane rwimbo ruu ari andike ringi na mwiri kwa nini athikiririe nyimbo icio ciake ye mwene ekio mutara ni iramutare. Okay, in real, on a serious note, ni tuonete trend ya andu gukorwo makigeithio na ngeithi icio tikore bethe kugeithio ni literally namba yaku igakorwo ikigayano online no gatumirwo ndumiriri kana cia imeitwa salam leta number tumsalimie. Do you think it's fair mundu ena wiathi wa gukorwo any side ya utongoria ni njoni kuga otogwiga ivyo ni tukoretwo tukimutara thaa ici ni muratu kana thaa ici ni woikare uria bururi urenda is it fair? For me ndeciria atiriri one it's an awakening ya aini tuge andu journalist na andu acio the uririkane andu aya maragutara thaa ici ri kana aria wataraga ri makomenyire na undu uyu wa kuina kana undu uyu wa acting kana undu uyu othe uria andu aya makomenyire naguo koguo wambiriria kuingira uhoro wa politics urathi against kindu kiria giatumire njuke go support nona ni ndia go supportire ati tondu ni wainire tano tena ndago supportire tondu wanyinagira liaza na mwera mafataro maundu ta macio I supported your craft no riu ni urambia kuingirania na maundu mangi angigo ti uguo tigana na wini uingire urore etha andu angi aria me go support utetini moni makwa ni riri ni gwikora twikorete twina mwena moru kana kwina thirikari itareka uria akenya marenda tondu twanona aini meyo hithanitie na thirikari oneka ta iraruta wira you know na direka tondu you know koguo ri ni gwikora mekorete me handu haceke ni undu wa loyalty kuria maronania ri gutekuruta wira because o craft uraiga ri kirikano no kiugite ati your talent ni gakuhingurira mirango na ucemanie na ki Kings no ti ati othe uhinguraga ukaingira ugathii uthiete ni uguthie kuri Kings acio no ndurathi hau nigetha uma entertain ama for personal benefit okay kwani hao wataki kuibiwa hata ukiwaimbi ni kama sasa unataka si tukujoin ndio ni wathi na mbere gina wa create a whole song also I feel like haya ugejoria no ginya okay fine maruga mothe ma president ni ahuragwo mbica fine korwo mathire na tutimenye you see we wouldn't have known so point ya riri tumenye you know mahote gutu move mwone kana ni tuwika ati nitukunyitanira nao no ririkane andu aya ri the reason as to why marahuthika ni tondu thirikari ni ramenya andu aya ni makinyagira andu you're right yes Mount Kenya they have an impact so mundu othe we how ungihota go call out kana kumenereria maundu maria marahanika thaa ici na wina numbers wina impact nene muno otoria ndaugite tukiariria uhoro uyu wa Ben Githae wiki thiru musani ni kio cha jamii we reflect uri ureka niguo tureka koguo ri mundu othe either ni public figure journalist haria twagi kugera ni handu wagiri gukorwo we very neutral ndugakorwo uragemia mwena uyu uregemia mwena uyu na ningire ni mathie State House ni mathie kwa deputy president this is a very good platform ya guthie go criticize agikoo ni marona haha hatirathie wega ri go criticize thie mumere agikoo matiraigwa tukimera social media ri agikoo matiraigwa makirwo ni ari angi me opposition ri thie hau ri we mere represent us and by the way reke ngukwire nonsense tani niwambie tani niwambie no ni mutongoria umwe ari guku etetwo interview kumwetha tondu tuhurihira akiuga atiriri ni twaragia muno twenja wotongoria no aigeitu tungikora iratu-ini ta icio aragia in the context of uria turauga the current deputy president aratwarana na uria kurathie ndarakorwo
tetera kana kumenereria maundu maria maroneka yani uri aretwo yes person tini ndamwita niguo aretwo araigire wewe siku enye utajikuta ukiambia your boss no hiyo siku or arie kamu ona tonguri imagine wewe wititwo kuria thigira wa iregi we igirania ta uroneka turathie go support wacoka wakinya ku ukera mutongoria atiriri bene we ni uragete jenzi muno ndugitie guthie kana there's a wise way ungimwira undu ucio tari reke ngwire nonsense tari utarora andu ta journalist matiraga president maundu maria areka but they use a wise way ya kumwira maundu maya na hena point waruta wauga atire Biblia ugaga ni ugathie before kings ndamenya Biblia ni yo igikwira ni ugathie before kings guthiku before kings niwe ukinye handu haria Ngai arakurehe handu ungihota gucenjia maundu kuringana na mutaratara wa Ngai. Very true. Nona nona handu hena magesa ugacenjereria no urauga ati wathie ho agutakinyite ho gathie ugakararia kiu ni kindu twitaga gukoroka ndugikorwo ucio ni ukoroku tondu ri ungikorwo ati I am in my safe mind, I'm in my stable mind de mucie gwakwa ndacoka ndathie hau niguo meciria makwa kou ni gukoroka gutiri undu ungi nitutige kuhaka maguta uhoro uyu ni gukoroka. Okay, sisi macho yako kwa mpendwa mumesema sio meario itagwa ate sio maneno ni vitendo ni ndewa legends wewe maitho mothe 2 years niguo mwirwo iyo mutiro eyes on you turathie na hapa kwa hapa we haya tugithii na mbere ri kiumia giki kwari muthenya wari tuokirire tugikora okay Kenya behe kwari on Monday yes of course online ni gukoragwo na andu aria majagia thabari yao ya wendo hamwe makawalk na ithwe magatembea na ithwe tugakorwo tukimamenya na ona kaingi maundu mao tariria maratanahirwo na ciana makato involve thabari-ini yo na gwiciria ruo gukiri na ndigano ri ona ithwe no turehagwo oho tondu I mean social media thikuici ni ratuma andu moneke tari arata noti arata mundu gwitwo Koku Luanga ni wakuma kuria mwena of course ni ari na ni mutukanu in terms of originality ni ari umwe mu Uganda I think I don't know but ni ari na kiria na mixture ni mahikanitie actually I think she's fully Ugandan agikodi ahetia yes ni mari hamwe na mwendwa wake Martin Githinji na makorwo mahikanĩtie gwa kahinda thabari yao tukamiona na magatanahirwo na twana tutatu twa tuhi no mande ni tuokithie tugikora stories after stories upon stories itarathira twahomokaga akura nego you know na ona ni kira kia baki tondu ni ndimurumagirira na ndimurumagirira ndu ni arugaga muno she's a very creative ni akoretwo gika maundu ma kuruga na in fact majanitie 2018 na akiuga ni mundu gwitwo Martin ni amwagire gitio muno ni akoretwo ena ndugu cia kiwendo cia nanja kundu aigaga ni oete nginya nyumba hakuhi na haria maikaraga na riu kiria kiamumanirie tondu ukoneka tari matukuya makoretwo pile up muthenya ucio ni athire kana ni onire Martin akiingira nyumba iyo na uria ni muhiki unge kana side chick na kiugisha nikio kiatumire hell broke loose agigitwira hey no ri weke ngwire ni kwa na highlight yo horo uyu stories ici riu nicio urona uria maundu maria mothe andikite na kiandika statement nyingi muno twanjiririe nawe hindi ria wi haria thi mbeca ciaku cia kamera cia mbere ni nie ndakorirwo ngikunengera ngiikara thi ngituika housewife aciari akwa makirehe thena muno ndatuika housewife ngirera ciana ici kana gatatu gagiuka of course mutumia ni acenjagia riria wakua mwana it's a fact na uria wahanaga wikaire tutuwo kuhana kwe maundu maingi mucenjagia from hormones kiugaru ni ajetie kuona at distance na muria akauga akarehe withings kumbe eciragia emotions yake kana ekwe ni rugano rwari raihu muno but when the father-in-law entered the WhatsApp hold my beer hold my beer mundu gwetwo akitobete njere na mundu gwetwo Lilian ici ni ciage turona o magego
it's just sad. I need to mention, Yes. Martin niarekereirie press release. Yes. It was so emotionless. I guess yandikitwo ni AI. Kana lawyer wake. Ai, nitoi Na ruga leo ya nime- AI. ruga ya AI. AI. Tire lawyer we au uri ya mundu gwitwo Karima. Ni lawyer wake. Ndungigweta nginya ritwa ria mutumia ria wina ciana ciaku Eh. ithatu. It's so hard to mention her name. Mm. It was there in emotions completely. Anywho, I think it was so unnecessary baba wa mwanake kuingirira uhoro uyu, especially kwenye mtandao. father Aaron. Tondu ariri it's father-in-law. Yes. Tondu ariri ndeciria riria hena ngucanio hari mutumia na muthuri tuthiaga hari aciari aitu. Na aciari aitu nio mabatie gututara. And now ukeyumiria ni ta uraside na mwana waku online. One. Jack. Riu ri ni hakwa ndi mundurume na rimwe arume aya ri ona ni ndigagwo ni kingarigwo hey will it ever come a time I will do such a thing tondu ni urigagwo atiriri mundu ni mambiririe na mundu kuma haria thi miaka 10 miaka gibau ugacoka ugathii ugakorana ona kamuhikio na kuu karenda kuria mbeca ciaku you sacrifice 10 years 20 years nigetha you start from zero mucie kuma ciana kuma maundu maria mwikite ugacoka zero. But no Jack, hau twi hau ri nie haria ngoragwo na a question riri miaka ino 10 kana miaka yo bao tukoretwo nawe ri have we been happy? Ni maundu maigana tukoretwo twiigiire ngoro-ini tutara handle tutara mauga tutara tackle nigetha hakinya 20 years uka explode this much. Haya, of course tugithomithio kirathi kijuturo there's a danger in one sided story. Yeah, so very true. also kihiko it takes two To build, yes. to build and to bring down. Yes. Na ndire mundu ndiratetera tondu we koku ni yumiririe na akiheana maruru make. Ndanaikara thiini wa kihiko no kamenya ati inywe ona mungithie kuria gukoragwo we counselors undu koku a suggestite kaingi mundu eragwo ambe erore we mwene tondu ria tumbitwo tandu ni turi tendency ya kurora mundu uria ungi nu uratuma njike nu uratuma you know na ni ndiri mundu ndiratetera koguo one na of course ndigenda moke manjie kuga riu nawe wekio of course not. Yes. But ni undu wa ciana iria maciarite ithatu ciana itoririe nie ngwenda guciarwo ko staikiria appointment mangihota na maroro maya mothe mahwa ni mekuhwa na twanona andu mana kururanio guo magacoka ni undu wa ciana magaikara thi magetha andu mekumarehe hamwe. Ai tukiaragia uhoro wa ciana ri ni ugwitikira gukua ni ugwitikira kureherwo ndwari ni ndwa ciana. Of course gone haria makinyite tha ici ri ni kironeka ta gitangiratika ikuringana na ithuĩ muonere witu maundu maria turakira na gutuikaga mehumbirite na karengeti kamwe ithuĩ no twiroreire of course na tugeria gutara tondu reke ngwire ikifika ni mapenzi hakuna advice unaweza pewa na cio tutinge makatuonete ati ni macokanwo sikize hata mama yako nakwambianga wewe unaona mwanake ucio arakwira wikare muci acha ni akacoka kwanza umutetagira biu nduiguaga yes ngwire no gathi nginya ku report maranjira Maranjĩra. wanjira onage na ndiendaga kuga ati ni twakwirite raiciri mundu aria maragura ni mahimbirio mataro na njira ĩrĩa yagĩrĩire because ciakiko nduhinya ndungihinyia niguo na of course tuiguaga thabarĩ no imakinyĩtie ni gathabarĩ true and then let me tell you ciana ni ciukaga na maundu and responsibilities ni in fact ndĩreraga mũhunjia tũrarĩ nake ira he andũ nĩ maheagwo mid term kĩhiko-inĩ nĩenderetirie mid term mutigatume ningi twetigire kuingira wetigĩra let me tell you andũ nĩ meragia ndũma by mid term inamaanisha ukamba ugacoka kwanyu ai no hold on na nikio tene atumia ni moraga
tikora mura ba ko huya ne midterm ne holiday maba go the midterm ugacoka ukagirwo o watu wape wagwa midterm jakireke gwire ndigetigire kihiko ni kiega na ni kuria but it is work yes do agetiga you wake uguo up every day na ni wira kuma miena yothe na reke gwire gutire perfect na ndiakagota ya wakine ndiakagota na raisi kwina hera kwa jahara maiga usianze na mwanaume chini mena kora mena sekeni ebu nionyeshe mwenye kora by the way say advice ni heri mimi kujamejijenga usijenge mwanaume no nigete kona ra nige na makane no nige ona to makiuga gogo ni undu wa riri ni hakoretwo na ga trend ka anake kuhorera guikari oguo matiraruta wira ona ngojea tu independent women makoro provided for nikio campaign ino pia irapushwo mi oyadai it takes two to tango na reke gwe mundu wothe atanarika ho kana wi hau theini umenye ni wira no ria uhandaga bebe kana whatever ukaremira it is a lot of work it is na we wish them na the beauty is aduni masupportete kokumu of course she will get the support because she's the woman na no oimire na rugano tondu na tonegi tuona na arume mama no really arume matie yumagiria really tuona na murume wana yume and we can be very surprised kuona atiriri na umeyumiretie ni sawa no we can be very surprised kuona atiriri ona rugano ru uria turaruona ati na mia thaici twina one side of the story tuona ati mwena uyu there's a danger in one side of the story koguo ona tungiheo side ya horo uyu mwena ucio ngiri twahota kumaka muno tondu arume na tutirenda no thina ni riri story ona a one sided ri uyu rakirwo horo wake story ria arutite ya press release nira mutuma ngina riu tukamuona wa also if it's true why would you charge rent get oh god even as in it makes it even worse for him ukare nyob ya tiga igwetikia anyway ketwihoke nimegwetha kihonia yes and let me tell you aki jugaga internet ni yaukire kurehe maundu maingi muno na I know there are couples mane yumirie na magatu advice wega muno kana tukona marriages yao ikiruta wira but my advice to anyone who is coming here online on the internet mumanyaga one pressure is worse but again behind the scenes mwashoka are you working on your marriage yes are you yeah kio kinene happiness is an illusion mundu gwitwo Karima sawa what makes you happy tio eto tondu no wingire kihiko-ini kia mundu we nuonire mutumia uria macemanagia na Jalango ari hago mbeca ciothe igatumirwo muthuri amjana your story online we by them na niangusha ati ndio toshio iko kwa page ya nani ya Jalango anaendanga kuuza ndizi sikiza wewe anaendanga kuuza ndizi so atoragira Jalango maligo ndiye Jalango ndakenda kumuriha ria mbere akimuria nikulipa wapi tumia muse muse akatumiwa ninyonete sio she's happy no ratho kuma mukimuria muse anafanya nini ni yeye ako na simu nani ninunua ni mimi tugesiria ni thimu atari akigorwo ki thimu mutumia riu akigorerwo thimu agicoka agihinuka andekwakia thimu agande kumikira sim card agicoka na marigo make agikora mukora akimuria haya ndeko ndirakugeria thimu na raini tumia muze sasa Karima sako happy hivyo yeye kuliko ndaiga happiness is relative it's relative very true koguo ri Tabe tuikerie tondu ino ya magego ni rabatara kunywa. Tunywe mai. Urudisha kenye nilikusaidia nao mpaka meno. Magego makwa. Uratanuka githerio uguo na magego macio ni makwa. Tabe tuikerie. Man, rigo ko thindi wa Kabebe TV. Tugithina mena guthathara maundu makoretwo makioneka especially nenda-ini na no twende mawoni maku ni ngatho ni kunyitithania twikure live. Twambe tukunde tumae tukae guthie haraya. Kameme TV. Watu magabi ishumbi isibili twinsa wafika sizungulunkulu kuja Zulu safike sathi kusalwa embu
Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Yakorwo gikiumia turainĩkĩrĩria no mũthĩ nĩ tarĩki 20 mweri wa June nĩ mani kuinĩkĩra wĩnĩkĩrĩire. Oh my goodness, time is flying. Mwaka wa 2025 ũthiĩte gũthiĩ na twathi na mbere na it has been a heavy year. My goodness, kuma last year nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno na mũno makĩria thĩinĩ wa internet. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra marĩa makoretwo magĩkĩoneka kana makoretwo magĩkĩyumĩria na twĩ live kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya, mwena wa Facebook we ũngĩhota gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na tũgakena mũno nĩ mawoni maku. Na nĩ twakorwo tũgĩkĩaria maũndũ matiganĩte. Mũndũ gwĩtwo DJ Kamoko ICU, mwene Marira King ICU wĩ kũrĩa Kĩgumo, mũndũ gwĩtwo Shine Pato wĩ Ngatarunga igeithĩkai mũno ũcio nĩ Kamjorwe na Nyuki oherai gĩthae nĩ mũrata wakwa wa tene tamũrie wewe mũrata wake rĩ katwambe tũkũjudge tunakujudge nĩ ũkoretwo mũkĩmũtara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aya Lilian wa Mwara were muru na mũndũ gwĩtwo Buda wa my El Bagon no Gen Z nĩ mekũ decide kana mekuohera mũndũ gwĩtwo agithae nĩ matwĩra mambe mamũhe time na mũndũ gwĩtwo Matwe Kikuyu na mũndũ ũgwĩtwo Kagenyi Marĩ I see all of you. Tũthiĩte wega ta wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩkĩrora maũndũ marĩa mana happen na rĩu rĩ haingĩ iregete mĩtheko. By the way, let me tell you na ndibwira kĩhiko kana gũikarania gũbataraga a level of maturity na gĩthimi andũ aingĩ mangĩgerwo gĩthimi kĩu kana kageri kau mangĩrwo ndũgakuhĩrie mũriũ wa mũndũ kana mwarĩ wa mũndũ because it's not kĩhiko is not for tiwana na nĩ tũrona no ndĩwĩtire wana ũrakio because mũndũ gwĩtwo Mũramo nĩ tũmũĩ nĩ atũkenagia nĩwe wana wakoragwo nĩwe ndĩra confuse wakoragwo kana ndiwe Milele. Yes, Milele. Na gĩkĩ nĩ kĩhiko gĩake gĩa kerĩ tondũ wa mbere nĩ marĩ na mũndũ gwĩtwo Karo na makurugucania makĩkururania ndoro-inĩ kũndũ nginya mwana and I become so mad nĩyo ngugaga karĩma metwo na hamwe macokio na thutha makuruguya twakuya wozia ciero nĩkĩ ciana ireka why you haya anyway rĩu nĩ makoretwo matiganĩte gwa kahinda na mwendwa wake wa kerĩ wetwo Ruth na anga Ruth no Mũgĩkũyũ Ruth K. Okay. Nĩ Mũgĩkũyũ kweli? So anyway haya na marakorwo rĩu mũthenya wa ira internet ndĩrahutĩkaga wakanĩte rĩu taboti no ũraimire na thĩna wothe ũraimire kũ? Raumire harĩ nĩona nĩ kama trigger Ruth areka kĩndũ kĩratrigger Mũlamoa no nĩ makoretwo tondũ na Ruth acokire agĩcoka thoko agĩthamba agĩka photoshoot ũrĩa mũndũ wothe atigwo especially atumia yes ino post ya mũndũ gwĩtwo Mũrama it was nice young lady ndũkarĩre we broke your you broke your own home na moko maku merĩ nĩ ndakũhete warning arata acio wĩtaga arata rĩu rora ndũiguire wĩthiĩ na mbere na kũmathikĩrĩria nginya magĩgũthamia kuma kũrĩa tũikaraga ũgĩgĩtwarwo Wũiru waka haya nĩ ũndũ wa Wũiru na nĩ ũndũ wa family yaku na achievement akĩmũhe tũdi
nikakupea deals. Yeah. It's the entitlement. Akimuhe deals. Lazima ni kuremind. Kiasi na kajina hapo online. Kajina. Pesa ikaingia ukajaza kiburi, unani disrespect hadi wazazi, unaishi na mimi hapa kwa hao yet unanunua vitu za nyumba yako. Naka she healed on the scene of crime. Sijui ikafika ukanitafutia makosa ukatoka na kuhama. Ati Devi is uko niko njorire. How do you add 84 ladies to the WhatsApp group? 84 mari yako. Then unawaambia ati Devi is positive. Ulikuwa adi clients. Kwa group wakatoa sponsorship ya my stand up show. Okay. Kwani na date kila dem tunaongea na yeye. My advice is avoid talking too much online and seeking validation from people and strangers who don't even care. Focus on your life and goals. Huku utahurumiwa leo, kesho you're being cooked. Sio ati juu nimekataa kurudi unaleta chaos. Na pia ukileta chaos, David Oyando haondokeangi vita. David Oyando niwe haondokeangi vita. Jina ni mbaya already, huwezi haribu tena. Wengi wamejaribu kuangusha huyu boy, but God ni nani? And for me, I'm not formal, I'm not soft either. Wapi comments sidhani kuna ile sijawahi pata. It's gloves of baby mama. Please, hey, nirarenda yu. Hey. It was so ugly. Nili ona dili makinyire nigetha Ruth acoke igego riu ndaririkana. Ara post bicha yake ni muramwa owe aramu post atari igego uria riu magicemanitie. Oi. Gai. No akimurutire handu tumuhe mahua macio. Hoya kimonete. Agikatia mbele ona nione okay nire mwere akiumite we Ruth araigwa kiburi nayo no ndigigucokeria riao mimi siwezi ngoa. Ruth araoneka ndika tena video aikarire jana furaithi arama munya mothe ne kamwe kidole na marara kama huraga bisa makiona. Alafu God na pati juru Ruth araya karaha ke faranda-ini aroya furaithi arari munya ake kirageni arari haicirie nduthi na reka mundu wa nduthi thio tware pereka hizo meno zako za takataka na huko riu ndio au maginya thakame ararikira ko but it was painful na kandika I was hoping it's a prank. I also thought it was. Todo ona ugithikiriria video behind the scene ucio ramuoya video ni ramuoria akimuoria ciuria hapa na pale, and that makes it so real. Nurona arahaisia nduthi ona tika fangi yake muritie atiriri riu ni agithirwo na rekirwo na mbeca ciake atige gutinda kimirwo anaingia kwa meno ama uko si kwa meno ni kwa meno anasema niweke meno ingine uko sure hii si advert haya no ninge iko combined uhoro wa online ndungimenya no magikorwo matukuriritio wothe makoni gututhake no athakiriria mbere tukuriritio u etigo ko riria mbere ginya ko release bica cia jaga riu ri hau kwanja niho harekirie ati hau niho haramakirie biũ tondu it's so immature ati urakinya handu nigetha prove a point uroya bica cia mundu ciega cia thiri ugapost online na ugapostira ginya aciari ake na apostite page ni ya mwana wao. Imagine tajira ciana ici timahiga cigirirwo ciana ici nĩcigũkũra nĩcikora maũndũ the internet never forgets. What kind of a picture are you giving your children? Magakorwo makĩũria baba itũ kahanaga atĩa gakoragwo mũndũ thambuni ĩrĩkũ. It's so immature kwanja hau gũtũmĩra nginya aciari. Oh my god, it's so no na keri gũcie nĩ kũrĩhithia tondũ akĩhingũra WhatsApp group augerera si must niki kigurarihiria atakiri o muhaka be mature, be the bigger person, bite the bullet, then unalipishia kwa the wrong place. Unaona ithuĩ ona tutiamenyire WhatsApp group iyo yariho ora tuirire yariho karima
Urawona atia? Nĩ twaria thaa ici kuga ũhoro wa marriage it's not a kids play. Koguo nĩ wega andũ arĩa me in the limelight. Angĩkorwo we mũhiku kana nĩ ũhikĩtio umeoa na umeolewa. Make sure that we kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ please zingatia kwĩna andũ maramũrora. Kabotige. Basi nikwambie. Old habits die hard. Yeah. Ona ithuĩ mũndũ okay. Atumia na anake ukithie kwe mũndũ rĩ. The ex. No nĩo makururanirie. Weciragia rĩu nĩ mũraika. Nĩma nĩ aciarwo rĩngĩ rĩu. There's that point. Warehwo. Utagĩkĩmenya no wari on the wrong. But with the second event no tumenye thina riu ni wao. But then it doesn't matter. But you see, gutira makania no on the wrong. How did you handle that matter? Yeah. Yes, now that is the question. Kiu nikio kiuria. Okay, mundu wira mitugo tio ni mwawakira on the core issues. No anyita maundu maria mangituma mwikore hau. Kana ona we mwene ukona previous marriage dia thire na mbere ni undu. By the way, ndironire mundu akiuga mwatu akorana na mundu, it's very important to call the exes to find out. Oh yes. Ningi no ramenya ex de gukuhe uhoro mwega wa mundu uyu akurora akuriganira ri maria mothe oi ma mundu uyu ambie ku muhaka ndoro no hena kindu go pick nukumenya hena kindu go pick but still not advisable to call exes. Asha niona ni ndigwiciria no advice that point. Aria mahithaga nginya ni mari ciana wakorwo kwenda baby daddies nyingi biu ndiweciria kwĩ horo ũngĩhitha kahinda kanene na mĩa nĩ ma ĩkoragwo ĩtaihu nĩ rĩhũraga nguo koguo rĩ at least give yourself some time ũkĩndĩti mũndũ rĩ mũkorwo wa mũthoma korwo ũgĩka kitagwo atĩa premarital counseling na maũndũ nĩgũteithagĩrĩria ũkorwo wamenya mũndũ ũyũ akorwo ahahota gũkorwo hena ũndũ arahitha nĩ ũkorwo wamenya Jackie horera mũcere ũheno wa ndengũ kana ngire ndarũ atumia mathigerie gĩtĩ kengwe hena andũ mahithaga icio premarital counseling uthiaga ukona nginya curtain ya red ni wewe this is a red flag rolling like this mũndũ wenda kũmprocess ithano ũrenda kũnjĩra but unajua no that's the problem how do you then tondu arĩrĩ andũ nĩ monaga red flags icio nĩ ũraciona wega biũ na ukamenya mundu uyu ahana fulani ahana no weri na meciria maku ri ukambiriria gwiciria ni gucenjia. Love should be logic, not emotional. And unfortunately love should be logic. Uyu ni kwiyuria atiriri mundu uyu ri ena mathire mahano no niĩ nĩ mũraika ngũmũtheria as in it should be unawacha roho huko unakuja na hakiri no ndo wakĩehania atiriri wendo nĩ ũrimũ o ũguo kwĩragwo we ũrĩ weka ũndũ wĩ wendo-inĩ ũkona ai niĩ no ni ndeciragia ũguo no ni ndekaga ũũ no ni ndarizonaga ũũ rĩrĩa mwatigana nĩguo wambagie kuona enyewe ndarĩ kĩrimũ koguo rĩ wĩ wendo-inĩ rĩ ndũngĩhota kũmenya atĩ haha he sawa haha hatirĩ sawa ndũngĩhota kũmenya nĩ ũmenyaga nĩ gũcagũra ũtacagũraga kana ũkaignore yes you ignore that is it tondu kengwe tarĩu is a whole curtain is a whole red curtain. By the way, how Ruth ni ignore tondu the dragging area mekire mena Caro online. De kwenda kũnjĩra atĩ ndathomire ona ũndũ ũmwe. Just one thing. Top of it all, ukarehe ciana. You know, twaragia na mũndũ tukaiga atiriri. Now sisi millennials, Kenya bejaria ha millennials. We are recovering kuma trauma ya aigeitwo nĩ thĩna ũyũ ũrĩa twakũrire gũthiĩ na ira cukuru tutarĩ iratũ gũkorwo mũrĩ aingĩ andũ maciarĩtwo marĩ aingĩ ithuĩ rĩu mau nĩmo matrauma marĩa kũhũrwo tarĩ tũroragwo hena andũ nginya marĩagwo rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa tũreka ciana cia ihinda rĩu citũ cikarikaba kuma kũrĩ online trauma. Yes. Yeah. Magĩthiĩ therapy makaigaga my father was this na atwanĩkĩte online kiu nikio makarikaba kuma kũrĩ kĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia o mũndũ atwĩre weekend yake ĩtariĩ atĩa tukĩrĩkĩrĩria. My weekend yakwa nĩ rũciũ ndĩ wĩra ndakiuma harĩa gũtangatha haha papa kure that's it. Actually ndirĩ na mibango atĩ mĩnene ya weekend. No nĩ ũkĩbukagwo MC. Yes, nĩ bukagwo MC angĩkorwo ina event harĩa mahiki rũracio corporate ma end of year party ma team building macio no njarĩrie harĩa mtandao-inĩ nĩ ũkũingĩra hau wone Karema the MC. Yes. Na twaranĩrie. Jack. Oh yes. Niĩ weekend yakwa na ni ndirĩ na maũndũ maingĩ no kũhorera haha na harĩa ithuĩ tũrĩa tũrutagĩra wĩra nyũmba koguo na kuma nyũmba ikoragwo very rare koguo no kũhorera Sunday gwakinya
tukauma tugathie kanitha wanyito ni gacuguri hapa na hayo kaumo na ugacoka nyumba koguo mambo si mengi niguo right ni ngatho muno makiria nje tuna DJ Giant ni gutuhingira ni ngatho ndamucokeria ngatho mukuya mahinda manyu energy yanyu baithe kwaria ni ciugo cianyu na oge wanyu asanteni tena sana na mwathani thambe na kumurathima na muthii na mbere kwa ndanduka ni njue weekend etario muthenya wa Sunday gikoni ugakorwo wikura mwena wa Kilimani tumani handu hetagwo Red Room tugakorwo na kindu gwitwo mugithi na ndumo twina waithaka wa Jenny twina DJ Dibul twina mundu gwitwo Tony Young twina mundu gwitwo Hype D na DJ 44 wai makanitha Sunday no twina ithio koguo ungeno mira kuria online ni ukumenya kuria tigeti kuma yours truly niwe MC koguo tucemanie kou weekend ikarite uguo na tutikariganwo ni maundu maria marathi na mbere we should not be blindfolded tutikenderio guoya na tugakwendithia weekend njega ina umithio ni njumundu gwitwo DJ Giant is in the building akorwo agituhingira tukamucokeria ngatho muno makiria gukwendithia thayo na irathimo cia Ngai. Thank you to a very able team itigagira twamemerekia wega muthi twina Saimo twina mundu gwitwo David twina mundu gwitwo Jesse twina mundu gwitwo producer Mushai shukran sana no are salimika sana thank you Clarice atinde ha githeka kingauragira gitweyaga video I hope atujachoma atujaban tugiena weekend njega keep warm na tuona ni muthenya wa mwambiririo Ngai enda na tukinyaniria DJ Giant take it away. Leo sapa tunakudi bora tushipe mwiko refu tunafungadi mshipi bora tupike kamba ya buta unaweza gongewa hauna mbota na bado timing unatolewa bora mpishi jumpishi bora shaolewa easy but niko easy ganji kitolewa baby don't DJ Giant 254 moto kama pasi leo sapa tunakuladi bora tushipe mwiko refu tunafungadi mshipi bora tupike kamba ya buta unaweza gongewa hauna mbota na bado timing unatolewa bora mpishi jumpishi bora shaolewa easy but niko easy ganji kitolewa baby don't touch me there mikono weka juu in the air I'm easy touch me there sugar down low find me there hakuna cherry dust nikisha kanyaga si I'm always on time Labunya zimefit kwenye nginyo ni magrill feeling really high I'm feeling best like you feeling agilized I'm really best like you can deny feeling really high many bumpers many fika dikwa toes Terbe yo number kauna paya kakikos Likunisha ndenka jipata nimedose Tuna deli hini dawa hini dose Spirit iko so high uwezi shusha walai Baby don't be so shy tisha Kenya na die Feeling really high Kila kitu alright Baby don't touch me there Mikono weka juu in the air I'm easy touch me there Sugar down low find me there Hakuna cherry bus nikisha kanyaga si I'm always on time Labunya zimefit kwenye nginyo ni magrill Feeling really high I'm feeling best like DJ Giant 254 I'm feeling best like you can deny Feeling really Anadai kumendi bas mi do medicine Na doba zangu kwa keni therapy Mzimbiting na kutibu from within A win is a win nikisha kanyaga sin Mohana nice and lovely, sweet and sexy girl Won't you catch a wine for me? I take me back to December Okay, police a kipenga imechi wendo reverie Ashifura Ashifura pome kuza mulima Anainama, anainuka Atoti dedili sudika Akuna cherry bus nikisha kanyaga si I'm always on time Labunya zimefit kwenye nginyo ni magrill Feeling Okay, rocking my baby in the treetop. Love so nice, and you know we can't stop. From the first touch, girl, you find the weak spot. We can love her. Monday and Tuesday we can't link up. Wednesday and Thursday we have to work so. Friday and my day, niceness fuck. Can't wait to cuddle up, so baby hurry up and come my weekend love. Yeah. When we make love.
telling me to. All over America. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. All over America. I want the whole wide world to know that Pato Bantan is on the go. Just like a tree that planted by the rivers of water, I will surely grow. Every day I kneel and pray that Jah will guide. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. All over America. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. All over America. I want the whole wide world to know that Pato Bantan is on the go. Just like a tree that planted by the rivers of water, I will surely grow. Every day I kneel and pray that Jah will guide me on my way. I wanna be good, yes, I want to do right, and I don't wanna go astray. People tell me yes they do. They say Pato Bantan we love you. That's why I want to dedicate this song to every one of you, to every friend and every fan and every radio DJ. Cheza hiyo doba kititingiza toba mogoka inanionyesha leo nishuke na kamoja dunda lafu okota legeza potatokwa si tumezoza tangu enzi zaki watu washikane wawili witaleta mbili lazima stawaka so nimejipini mazikiziki stingonza kidead so nacheza na kiwiliwili nishatepa cabin moshi meja kwa watu washikane wawili witaleta mbili lazima stawaka so nimejipini mazikiziki stingonza kidead so nacheza na kiwiliwili nishatepa cabin moshi meja kwa wengi Cheza doba je vile metubamba kubamba ni dobe nafanya unakatika tu sana ni dobe nafanya unatekewa magyala ni dobe nafanya unakatiwa haraka ni doba je vile metubamba kubamba ni doba je vile metubamba tu sana ni noma je vile metubamba kubamba ni noma je vile metubamba tu sana ni noma je vile nanifanya kuchana ni gat na maji pale za betagzin na madani lalafu steki moja ya yasin tuwezi kompea betu zetu tunashipa ni dobe nafanya madenge wataitana kuzoza tumetoka East mpaka London na song wakibonda kwa blog washani hona misinanga chills na timona mabit ati unalipa bills mina mpileka tu East kata this kila weekend do still ni madis na champagne kama Mr. Rick Ross like a boss siku mingi jo nataka niwasaidie Hello, body tena sapa. 10 out of 10 candidate, mama choko best na mama ni peng bila dent nyuma pia ko blend. Alinicheki gram akapenda na kani text anadai kukam then akam ndo ni kam. So baby kuja hivo, usiworry baby doll kuja hivo. Babe kuja hivo, hivo, babe kuja hivo. So baby kuja hivo, usi dance baby girl kuja hivo. Babe kuja hivo, babe kuja hivo. Ala, kuna venye najifeel complete. Tukiwa na wewe ndo nikupe my miss. Akinipa hiyo kiss mathematically breeze. Cheki kitu ya fast, achana noli ya taki. Tunakudai nilisare kote kote. Look best, tukiachilia hit. Tumezoza kila chom, toka kide hata ngong. Niko malinda ya Roma kina kam toka inside na venye nimekisoma kina kaniki delicious. Wele imejana imelisho kitingizo inatingika diva sini divalicious. Badilika mama kuja kukupick up. Mbona sona baki home na mimi ndo your big man. We piga smile mimi ndo talipia picha na dina na di malaika na kulia di. Ya mana tips. Yani malaika yeah. Malaika. Yani malaika yeah. Malaika. Nasema difa nataka dina. Anataka di. Baby come nikupeleke dina. Nikubless na di. Nasema difa nataka dina. Anataka di. Baby come nikupeleke dina. Nikubless na di.
doba zetu nice, juze tuzime nice. Mwana sema yeah. Original ni yana nakujua. Cheza doba zetu nice, juze tuzime nice. Sedo La ako kapengika area nakakitaka mwichapa nakula kiapo ndai hapa aje sidon ponip nikirusha mamistare viungo wenenguwa mwili hatare waine mkot nishikishe male twende maeneo chuma ilale nane boy kijana wa ingo napenda njugu na mukombero kingo masel napenda mastingo kifo cha mende ama wagido dereva makanga leo ni kifo cha mende sema yeah. Leo tunavunja kitanda udonjo kudunda na yeye nayo amuka nayo tunda nayo mimi nayo waya maji mipatana na waya ya stima hata ya sina napiga kijon sina. When I'm done you can't see me. Vuta kaya harufu mbaya nyama njege na manduku lumbaya. Unaishi wapi ya haya natoka wapi Ulaya. Nyashake soap kama matires na ipapase na nitoa stress kama mzinga nitaka bless na majirani wata witness. Yani bad boy kijana wa ingo napenda njugu na mukombero kingo masel napenda mastingo kifo cha mende ama wagido. Kameme TV Muthegi wa Ruriri. As you wait for your call to be picked, here is today's